nituhinyitie kwira andu maundu maria ekite kuma 2013 to me utihingitie kwira andu tandu maundu maria president mena deputy mekite na miaka 5 nigwitikania nake it is so much no ithuiri tutiri ateti na andu mota guteta horo on the ground wa kwaria uria president ekite tandu to me goretwo system ni goretwo na siasa kidu about 35 years no maundu maria Uhuru na Ruto mekite ri it is unbelievable de mwesi mwani de kutoregrandie na ore amwe 2013 twakiri hamwe na ore na the constituency ri maundu mautu maigite ni de maragia rimwe ginyanga mari ginyanga rigo gwikate to matiethira thitima ya muthuri uga thitima ya muthini etagwa ngusha ngirima na igana rimwe na 60 na ndukuriha cash ugekirirwo bilioni yakure haga na mwaka mugima yani girimwe na igana rimwe na 60 uri haga mwaka mugima magana meri igana you can imagine a bilioni yaku is unbelievable para uri muthuri uga para adwani mautete unbelievable na mamenya mauta wiro ucio oreria marakiririo ni nasa na kumathenia na mashira igoti-ini na karaga chande to nyingi na ni magiria na time ya gwikondu uria marekire ogora le free education ila marekire it is working for now na ndo itu nigwa na kumera wega na manyite wega ithue na iri twetekere gukira ona korokoro to githinagia muroti ithue ithue twetekere gutaurirwo kiroto gutukanyita tondu no kuigwa andu makigwa muthi tauni de mwesimwa thimo dina school fees dina ke understand properly ora thikeria mugikuyu secondary day ne free Niko ja kugate horo wa iri horo wake kai mwana ucio aciraga wake we wira waku ni uriku maternity ni bure nursery ni bure ucoke utwarirwo secondary ni bure na primary no rayo mabuku na ki wewe waku ni irio peke yake yana icio cikate besirire yago niko na gukwira through education it is billions of money mabuku momenya maratongetie andu magatonga suppliers na no kuwa no marata tatire metekerio ati supplying ne go kuya mabuku na mutikwe aiko ne go se gubesha cituri cia Kenya na cia ciarire it's better umuthi githomo maundu maria Uhuru athite agikiraga ohoro wa youth na ta maundu maria uge udeka ya mwisho 15,000 cards kuma at once it is unbelievable uthi twa kongo ringi aso kara uga ndu mayo ko priority guthie ki guthie gukoro makeo police na magithie jeshi he is going on the right direction na hema maundu maingi muno leri wiri ejiare no yatindaga andu makenegenari kwaja na gukwa na sari ni ndimenya ko andu mendaga no ninge njoka kacoka ibuku ne ngai gona atiriri ona Jesu atwarwo kireri andu maugire marekererio muici Jesu ekete oho kogwo ri ti undu mweru na andu ya ugo nugo makoro menda maheni mahana mama matia maundu make umuthi one ngwenda gukwira do you know today when uthi tana radio demokweneo ati umuthi ukubuka it is not easy tandu ikoragwo a full ihurite irakuwa andu ngiricigana muno kira kiumia kimwe mbere exactly irakuwa andu ngiricigana nyingi iyo niyo twahuraga iyo niyo yahuragwo ni andu ikano ndeka ate koguo ni gwitikana muthuri ukorwo ni twambe tugacirithie maundu maria already arekite na cira wa ICC akarikia agethenio ni ODM akarikia agethenio ni magoti akarikia na still no arekire unduri o ne ngai gikene gikone kia ngai ni mana kile ekite o ni kione kia ngai na gacoka gatuhutia ngoro ati president witu ne guthia gatugia maru akauga ngai turekere ona twiko tweka siasa na andu aria ngi tumarumite ka tukacinura nari siasa ini turekere o ni muthamaki na tari uri areka ndirake na muno andu hele boruga atucheki na watu riu ndatheka na andu riu ni ku perform munaraeje ginya minister ala shagurire waigwa ndukuhota igwenda nyumbani sema mapema ndukehetererie tandu riu uri tukoretwo twi na andu twa muthuri wauga na nikirona riu aranyite andu aria maragwithia teti aramekira system ni athondekire gatagati ka minister na PS makoro maria teti nikana mahote kwendia policy on kwendia policy yake tondu athire professionals ri mathikota ku market they cannot market the mode maria they can yeka na nikona ta gojuri no na wadi yeke digacha ugithikira mode maria araria
arani akinyi ohoro abataitha imugere bataraitha etiare bimugere mbegu cietiare aberia ikore mane tware ha bebe ciothe riu tutie na thire mwisho wa mweri maundu mau nimo turagite thirikari ni atware na ki tware na no huru ya magite mena riu twari I think twagire gucokeria ngai ngatho tondu ni tuwe biu mundu etiketie ngai muthamaki mwega ayaragwo ni ngai nena gitumi kiakio akeheo na akaheo kionekige so far ogo muthuri uga twambe ona tukiugaga maundu make mana maria manene arenda ri twambe tu convince andu na kumuonia horo wama maria yani niekite na kinyetie ha utuka tabile maungi kumagere ukwendia ri ni raithi ungahonoka ri horo akoro mirira githomo kia kanithari kuhonoka niko gwa no abi honoke mundu witu Adonai no nyende hihi kuringana nawe uria thirikari yagirire gwikwa ati nigetha gukorwo gikinyaniria cioneki ici marakorirwo makirira andu mabarabara mega na by the way ndiraiguire eri hakuhi gukorwo gitwikania runyanjara rwa nyamu ruru rwa Nairobi igereire rungu mugithi uragera rungu kilomita nyingi muno undu tari wonekana maukinyaniria ati hihi ni ati marabatara gwikana muno makiria atongoria thengio muno nyambe njokie ngatho tondu wa hingo ino o ringi kunyitwo geni thini wa Njata TV mwiroreri wothe wa Njata TV Kenya na bururi wa nja ya Kenya gacokia ngatho o ringi ngiuga ni kwamba kurikira ciugo ciario ni aheshimiwa ya hinya ndeyuritie hindi ngikiuria nyambe njoke thutha hanini ati mutongoria wa bururi niriga kuruguria kana niriga kuhingura kiganda gia thimiti muthenya ungi utiagire mundu ona umwe ndaiguira gicokia ngatho ona akiuga uria mutongoria wa bururi arekire no kituro na wetereri wa ciraniro iria eranire gwithia na mbere na kuhingia uria guo wi mutugo wake wa kuhingia uria akoretwo mena munini wake makihingia ciraniro kuma o 2013 na oguo ni atiriri ona tugietegerera niwega nituramenya wega ati nituramenya ati ha uhoro wa gukorwo nginya tukiririkana maiko maria mekite wanjuria atiriri magika atia kana kwagu ni gwikwa atia ciraniro icio ikinyanire hakwa nyambe ngwire njugi ati hari na undu wo gutuma maundu macio mothe makinyanire ni tondu uhoro wa gukinyanirikiria kiroto kia mutongoria wa bururi ni ithuothe tunyitane turi ithuothe andu aria othe twathurire aria othe meteire gathurwo hingo wengi aria othe mahoyagira bururi wa Kenya ukorwo githii na mbere ikinya rimwe tariu ngigweta hanini tukoretwo tugicerera andu thini wa county itiganite tukimaiguithia nginyagia uhoro ngereri uhoro wa kigo kiu kia mbere hari 4 main agenda uhoro wa food security nigetha tugakorwo turi na ugitiri kana gutwika ati ithuĩ ni tuhota gukorwo na irio hingo ya ng'aragu igakorwo igiukari ni turabatara nginya migunda-ini itu tukorwo tuhandite miti o iria irakorwo igibatarikania thiini wa migunda-ini itu hakuhi na njũĩ citu tweherie miti itagwo minyua mai mita 1 2 3 4 5 mutu wothe ukuhiriire njũĩ icio tukorwo tukirenga tondu ni tumaga njũĩ citu ihwe miti itagwo minyua mai na hindi iria yakura ikorwo igituma ikorwo ikirehe undu witagwo umu kana kugia na ng'aragu kwa rucio mai makaga ngera kuga ati thiini wa migunda-ini itu miti itu ni irabatarika tukorwo tukihanda miti ta makorobia iria irakorwo ikirehe uteithio thiini wa migunda-ini itu miti ta mahembe na kumaiguithia o hingo no teno ya ng'aragu o tukimaceragira tukimeragira o twina kirigiro gia kura mbura na twina kirigiro gia ciraniro cia mutongoria bururi ica twiranire gukorwo ukienjwo borehole na ki o kila county na kila constituency ri nigetha hindi ya mbura tukahota kuhingiriria mai maingi maria tukahota kurima namo hingo iria ugakorwo kwarite riũa ri kwina ng'aragu keno tukimacerera ona tukimathomithia uguo taru theicu kwina ng'aragu micigirira imwe na imwe ngucio no kono koretwo kigo turaheana mutu uguo wa ngima ni tondu uria gukoretwo kuhana uguo ni tondu wa gukinyanirikika gwa ciraniro kana kioneki kiria kina mutongoria wa bururi ni ithuothe kanini na kanene tutigirire yoko ni ithaka citu miti iria ikoretwo itigarite hari iria ikoretwo itemetwo kugie na ugitiri wa miti iria itigarite ndigatemwo ringi na tuthie tunyitanite ithuothe ta ithuĩ gitukuria tima Adonai tukoretwo tukihanda miti uguo tunyitanire turi ithuothe uhoro-ini wa gwitikira kuhanda miti thiini wa ithaka citu tondu uhoro wa miti kana miti ni tumaga mbura yuke kana miti ni gucagia mbura na nigetha tuhota gukorwo tukimenya ati rucio rwitu ni tugakorwo twina irio na tuhota kunyitirira kana gusupport kimwe kia
four main agendas. Thina mbere mundu gwitwo Justus hena thirikari cia counties na nejona o mari na makiingia kana magitania na thirikari nene gavana wa Kitui ni ambiriirie ni arenjithia mai no mahitie ni gucina makara na rori kurana na makara agacina rori cia andu no kono ahurane no cini wa makara makorwo agika wega muno counties mena itemi ririko gitumi kia devolution kana gitumi kia korona wathani wa matura ni tondu gwi kundu gumwe gwatigitwo na thutha muno na thiini wa budget allocation yokoraga county imwe ni heagwo mbeca nyukire iria ingi nigetha at least yoneka ni gukinya county iria ingi in terms of on a county ikaheo chance ya kugenerate its own revenue thiini wa national kana thiini wa national government counties ikoretwo na thina muingi muno ni tondu tutige blame muno governors ya meku no 2013 ni wade makuagira tondu acio ni andu maigirire mema mbere na matio yuria kwatarie na nikio koraga riu ta county ta ya Kirinyaga wakoraga mundu ta governor ndathie thiini wa mwaka umwe na 3.4 billion unaccounted for ati gutire maratathi makonania billion inya ni ihuthikite ithiete ko na weigwa mundu tocio agwetero kesi teo wakora computer muthenya ukiro ka kuiyo koguo akamenya hau definitely hena wici na gukuru wabici gakuhia na gukuru wakora undu waku kuika na ugumania wakora wabici ni heire ikorwo coincidence njega riu ngenda kuga atiriri county sina itemire nene muno na korwo county no ihuthire mbeca cia development cia infrastructure nigetha i support tondu thirikari nene irahe county hinya nigetha county nacio ihote kuthie ku develop matura korwo county no cihote gwitikira kuruta wira muno magavana cia twina o thaici ni andu makuheana maratathi manifesto no meario mingi ndirenda gwika ndirenda kwenja borehole ndugitige kwenda iwike tondu riu ri tutirenda maundu manene muno tariu kundu koraga thiini wa bururi wa Kenya challenge ya twina nene muno we have a very small percentage ya mugundo ria arabu ati kundu kuria kungiumeiria irio ni kundu kunini muno na ukora mabũrũri ta ma Egypt na Israel ni mabũrũri me desert-ini na no mararuta irio koroko ni ku county cingĩũka ciegerio na kabaige tuguiguaga atiriri county ya Narok ni athie ku benchmark Israel oi niki meka kana ni desert mona irio county cia na Wajir na Mandera ri ni mageria tondu maundu ma Jubilee getha makinyanire no nginya ona county cietekere kunyitanira no nginya cietekere ku support thirikari okorwo ni tohoro wa iria riu ndironire governor ndikumugweta na ritwa ati arenda kwambiriria yake na thiini wa county oyo kwina arimi cooperatives cia arimi kai we governor tayo ko empire cooperatives cia arimi handu wa guciehura tondu riu governor timenda gwika maundu meethere ngumo riu handu wa gwitongia na gwethera ngumo tondu at the end of the day tiramenya mbeca ici athia kugenerate irita guka society ya governor kana society ya arimi no iko arimi ni manyitanu no uke we governor otuike ati ni ukuma support nigetha kioneki ikinyanire tondu macindano ma twina mo reke matigakorwo ati ni macindano ma niene nianga mwega muno wira ri uraruta atia na nigetha nginya maundu ma ugumania tariu counties ni kuona ugumania muingi muno corruption ni iguru muno ati andu acio makorwo na ngaragu muno thirikari tarutete mbeca ici maheagwo na mbeca icio ciarutwo ugakoraga nginya 2/3 irathi mishahara-ini ya county ati 1/3 ni iratuika ati ni ikurani county na development na ki koguo ni kuona policies njega mathondeke policies na mitaratara mikinyaniru na wiro rutwo micemanio mingi tigwo tondu riu micemanio ni reha mathina maingi muno tondu ukora governor na allowance yake ho ma MCA ni metirwo ni mathijirie kugamba meto maheo basa maundu acio magithira na kuo county assembly bado kwi challenge imwe nene muno tondu ma MCA maigira matimanya nginya wira wao ni uriku okorwo we MCA thondeka policies cia county wira ni ta wa bunge ni guthondeka mitaratara ya county nigetha riu koraga nginya ku approve mbeca cia governor nimuramba kuria governor ithuĩ citu twikirire kiho ugakoraga nginya ni marandire ku approve mbeca cia budget ya county na the other structure ya ma county CS ma county ma ministers ya county onao ikia acio ni makunyania kioneki ya governor korwo ma minister matikota kuruta wira nake governor ai minister inya wothe okorwo ni ta mundu ta minister wa youth na transport na sports na ki aheo ginya wothe watuike ati no nginya uragie governor riu andu aya youth kumeke atia kiki tondu we niwe mwene office ni jo ni ukoretwo kirwa na ungumania muno thiini wa county na muno makiria county ya Naikuru hindi ya wathani ucio rariho na ndiwe ni atia hihi urona kwagirire ni atia thirikari mugukorwo mugika rita riri gutigakorwo na ungumania munene na mathenya maria marathi kuria counties ni urakora ati mbeca nyingi muno ni iraheanwo county no nyingi ni iria
irarigia mihuko ya andu akajuge atiriri na neho kwa gutuma juge ati ni jokagiria Uhuru we na deputy wake Ruto iteo muno devolution ti andu ingi meciragia no ihotekeke na andu ingi ni mecirĩtie Ruto na Uhuru matihota na ngwenda kuga atiriri Ngai ni akoragwo na mubango wondu nyamwe tiga neirwo anake anyinyi thirikari devolution ndi ari huthu ihotekeka andu no urigwo mbeca icio ithiaga kuu kwa itithiaga thirikari icio ingĩ ũrĩa cihanaga rĩ tũngĩrĩ kũndũ unbelievable tondũ ngwĩciria nĩ mangĩhũrĩte mĩaka yao 10 already na mĩaka 5 tondũ mbeca icio ciathiaga kũ ciĩkuo mĩcara ndĩrona andũ makĩgoma nĩ mĩcara ciĩkuo andũ nĩ magongererwo mĩcara makongererwo structure nĩ ciongereirwo nyingĩ commission 15 kwĩ ministries itagĩrĩire gũkorwo cio parallel ciĩho nĩ mararĩa mbeca nĩ mararĩa mbeca cia nyũmba mbeca cia kũgũra ngari mbeca cia kĩ na thirikari ĩno nĩ ĩrahota na no iraiywo ugwenda kuga atirĩrĩ the biggest problem na nĩngwenda kuga atĩ piũ ndĩ na wĩtĩkio mũnene mũno makĩria thĩna witũ atwĩ naguo nĩ nyamũ ĩhaĩtagwo judiciary tondũ judiciary mahiga matatũ ma thirikari ta ma nyũngũ cia gĩkũyũ nĩ mahiga maigana matatũ one parliamentary ĩrĩa ĩcagũragwo nĩ mũndũ Wanjikũ magacagũra mũndũ Wanjikũ acoka agacagũra executive no ũcagũraga judiciary ndĩcagũragwo nĩ mũndũ ĩnyitĩtwo nĩ mahiga ma meri tondũ macokaga magathondeka chief justice na magacagũra koguo rĩ thĩna wa twĩ naguo rĩ judiciary ĩrenda gwĩtua independent nĩnjuagia mũno independent from who kanitha nĩ nyingĩ mũno but we are not independent from Jesus no we are no structure ciaku na wĩtĩkio waku no Ngai nĩ ũyũ Ngai nĩ ũmwe mundu na wahiru mandate agicangũrwo ta president ũguo agĩikĩrio kurarĩ ti maraga ti judiciary ni president ena andũ makĩria haku ya 500,000 AP borithi na intelligent arĩa ati ona ũmũthĩ ũngĩũria president Bahati kũreire atĩa na egũkwĩra tondũ na network ĩyo jaji na network ĩyo doesn't have that network so kuga na independent ataru maraga ati ndageria na president tole hizo kaundu getagwo independent it is wrong completely maraga rĩrĩa ikarire gĩtĩ harĩa rĩ ya Supreme Court rĩ ti independent tondũ ĩna panel no nĩ kira ngũbia ya Chief Justice mũtũguo rĩ amenyaga is a political wing and he must consult na network icio ciothe mũndũ wĩna cio no the president no rumambia kũngana na president nĩ megũthũkia na nĩkĩo ndacoka ha corruption nĩ kugaga nĩkĩo ndagwetwo guo kwa njari judiciary kone tuohere andũ arĩa maraiya yohe minister yohe MP yohe mũndũ ũrĩa ũngĩ bũrũri ũyũ tũtingĩnindi kũrĩa tũkĩaria mũno andũ no gũcoka kĩ no mũthĩ njera nĩ athĩni mekuo arĩa matangĩhota kũiga wakiri arĩa maigĩrĩirwo maũndũ to magĩre kwa kaborithi nĩo mekĩ njĩra mũndũ mũiyĩte mbeca iria itũrakenya cigwetagwo kuma hingo ya Moi nginya ũmũthĩ ohetwo no ohetwo akũrĩ judiciary is also a big problem na nĩtona rĩu makaribisha nginya magatũtonyia ithuĩ atete rĩu judiciary thĩinĩ rĩu judiciary thĩinĩ twananga mĩra yatonyire mũtwe rĩu twĩ thĩinĩ rĩu judiciary ũkona siasa ũtarĩ wona tondũ nĩ etĩkĩrie gũtonyia siasa kĩ thĩinĩ ndĩguo ũguo nĩ ũndũ wa kĩ maraga kũrio atĩ mũndũ ũngĩ jaji ũngĩ angĩhĩtithia Raila kũngĩthia atĩa rĩ akauga ndarĩ na powers rĩ that is lacking wisdom koni ningi acokerie mũndũ ũcio wa media ũndũ mũhũthũ mũno nĩ ũyũ gũthoma nĩ ũthome katiba taso kwani the constitution rĩu kuga atĩ we ndarĩ na power rĩ nĩ kuga acoko ha Supreme Court no ngũbia ĩrĩa ya Chief Justice ndarĩ nayo you get it ũici ũrĩa wĩkuo nĩ gwĩtĩkana athuri aya nĩ mũnene mũno no hana ngwaci kana gwĩtũ kũmbeca cia irwo ndandĩtaga hana ũũ cia thibitarĩ milioni 600 mafu open na document open mbeca icio ndagweta haha ndarĩ ũhoro ũcio rĩ rĩrĩa ciateng'eririo mbeca icio rĩ atĩ ciathiĩ assembly nĩgetha magatetera ũhoro ũcio rĩ mathire gwetera ũrĩa mekũreherwo mahakwo makĩrĩa mbeca icio igoti rĩgĩthiĩ ũgakora atĩ wakiri ũmwe wĩtagwo Njienda nĩ ũmwe wa kamĩtĩ ya judiciary na kamĩtĩ ya judiciary nĩwe heaga
majaji discipline kana transfer ethini ni member no na cira wa assembly wa Naikuru mbeca cia iwo Nakuru county mbeca cia iwo niwe wikuo goko kwa Kedero mbeca cia iwo niwe wikuo na marathi ku tando ena njira ya gutetera ki majaji ugakora guku Nairobi aretiaga bilioni 1 billion corruption inyu ni mwakiri mwagire gututeithia aretia bilioni Naikuru wathi aretia bilioni ciganona kuria kungi I think judiciary should now stand na mathikiririe kioneki kia mundu umwe tu etagwo president magaikara titia mathe no magakiuga atiri ha eguthiete ta muhano tari uri heigo gwatuikire atianga uhoro wa kuregister anduri tuthia na budget ikaona ithu bunge yathi atorwo application ni mundu ataone yo hanyorori atuika no ethiaga igoti-ini ri ati jaji kwandika ugu application ni ndaigua keke koguo ri uhoro wa kwandikithia andu wongererwo ciumia igiri ndanenda kumenya kana kwi budget iyo kana gutiri budget koguo niturakuithania mirigo ni kwa kuheana ki gitio na twakirie timbare yo katagati ka judicial na executive ri no makona yo kro na wisdom judgment mweri ndaheana ri tari kuga ati AG ro shuaroke na ni akona igoti-ini uri ongeroke we waheana order no ku execute order icio no kunyita AG kana no kunyita kile there must be respect ya kuonithania kurutithania wira na njere yagirire no judiciary eringa githuri tugutonya thina-ini tondu nginya ici tutienyita makiri matu na muthe majority amwe tiega majaji amwe tiega majaji amwe niega muno makiria ona kuria honoki ona borithi amwe ni corrupt kuria andu wega ona bunge kuria honoki kuria ici but tukugandwo ni sheria niyo yagire guturugamirira